Etago baby T. Yes, na niketo chef gathemba the T man. Nĩngatho kũrĩa waratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya arĩa maratwandĩkĩra na arĩa maratwĩrora kũrĩa Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you so much. WCW to all the ladies out there, starting with Muthoni wa Keruba aka Baby Top. Yeah. I tell you, we celebrate you today. Thank you so much. We celebrate you. Ndatha kanega ni wa Mucoba Mwesh. Niki eka. Esa Robert jara dumra happy birthday. Leo kete jori wako thino igwa ndake admitiro muruto kuria akire na college. Nige irio haha. Na ke my first job. Yes. Eu arajera ni 16 years ago. Imagine 16 years ago. Arora fairo ini ciake. Wera thini uria ndaringithwo ni itha. Atona ata ete na thate. Riu ngera 16 agwete njuga 46. Ani meni. Appreciation ni kedoge ke gothawa no riu ri. Ngai ni kuhuthira kihunjio kiria njogu arahunjiritie. God can bless you. Yes. But God will bless you. And will but the devil will deliver. Yes. Also, yeah. Gaya da di ba also Congo netare. Ora kiasha katoro no aro also ajogu ashira ri. Ajogu ari head of radio. Arora miaka arora ni thaa icia kona ne iniria kuguthite ne itha. No arajara bara jikia something. Ajera te akona kujera ure rwimbo rwa rwa John Wajeni tumikuru taka tumikuru no ni akirora I confirm. Yes, 16 years in this industry ain't a joke. Plus 19 equals to 35. Clean officially. Negai. That's all kia gerega no. Tumeni ne tuchapire. Stacy ni omafati goka mwena uyo. Magi experience. 15 years ne modo 16 years. Ne modo ruwena experience. Kororu goko media neta kundu ta gikomba ogwe marima mothe. Oh yes. Gotwekania. Yani ona no thio hingita maitho. Riu ndirarira miaka ya bonus. On this microphone. Yes. Riu ni miaka ya bonus. Tuli ru ni bonus. Riu tweherere ru Tracy Moke. Oi, ndure na mwaka umwe. Ha microphone ndina mwaka. Uenda kuga 16 ko ikara. Aigana. Ndino mwe mitambo ini microphone ini. Na kinyirie 40. Na ndirakinyirie 41. Haya plus 15. Toro na mwaka. Keto gotarire. Ukaba kuruta magego. Yani ndokire mitambo ini ndina miaka 40. We na 40? 41 riu. 41 plus 15. Wakora 56. Toka kunywa chai. Nei ya chai na si maza. Okay, everyone. No. Okra ne ore mota didi. Ne didi no. Didi. Butu ikagwa. Ne gai, thank you gai ne favor. Amen. Tekere ka audition o heanaga. Na ikanjekera riri ona ukereria mundu ucio mundu atothikiriria. Heo kindu ugire trust the process. Yes. Ta imagine tarania process yaku na yakwa. Wewe wabirie okire mitambo ine we 19. Ni toka mitambo ine de 40. Trust the process. Digo wothe you know you're doing very well. Yes. Until ohiana totorete goko. Ohiana totoraga goko nae. 16 tokoreto na ha miaka 16. Fata doga get into a comfort zone. But you to dra ora ru bona. Okay omwe. Ya microphone no. Fair enough. Ngai ne muigana. I agree na pastor. Ngai ne muiganania. Muiganania. Urathi enge. 15. Getagirwo tukendio migunda ndingethi. Mugethi atia. Rai mugunda ucio uke studio. God is faithful. God is faithful. Na njira ciake agwa gatiriri. His ways are not our ways. His thoughts na meciria make. Na mwiko make. Ti ma mundu. Haria gakurathimira ri. Ti ho akarathimira Baby Top.
Amen. Tihananaga. I tell you. Yes. Twetera nginya igana. 40. Niguo ndathi mitambo-ini. Ĩyo kuga gweterera ti kũinaina. Gweterera ti kũinaina. See how you're doing well. Yes. Yeah. Gweterera ti kũinaina. See even Stacy. Yes, she's doing na followers 1,100. Rĩu menye Stacy. Alone. Stacy no koma karuta wĩra. At 25 days yana na follower 10. Na mũcara wa 18. Gũtwanjĩtio naguo nĩ twĩna gathaia. Tonyuaga harĩa hanjaki oicabu igathira. Gathaia njigua athiaga kuoera ngari ti arĩa mũne wakuhĩ nĩgetha arĩhio 10. Athi magũrũ. Let me tell you. When I kanyamo gaku, share with the vulnerable. I'm telling you. God will always bless you like a good. Ihinda rĩake rĩakinya nĩguo ngwĩra rĩakinya ndonaga nduma kana kĩrĩma. Asa. No timing yake. Nĩ tita mũndũ. Tita ya mũndũ. Asa. Rĩu niĩ ingĩendire tũrathimanĩrio hamwe mĩtambo-inĩ. No Ngai arĩ na njĩra ingĩ. Akiuga we amba ũrĩhie matatũ mĩaka. Nĩ ũrarĩhire matatũ mĩaka 7. Rĩhia matatũ mĩaka 7. Ona nĩ akũrehere arĩirwo nĩ memenyi. Yarĩirwo nĩ memenyi. No nginya Ngai agakũrĩha. Amen. I'm telling you. He will restore the years eaten by the locusts. I am telling you. Nĩkĩo ndĩraigua njiguagĩra bũrũri ũyũ witũ tha mũno. Nona hĩndĩ itũ Ngai nĩ atũteithirie, we didn't struggle. Yes. Atĩ tũmire cukuru. Na no igona ti cukuru atĩ ũguo ta thaici wa British ũguo twathomagĩra nĩ kĩrabu kĩigirwo gĩtagwo Katafinis. Tafini. Kũrĩa kwarĩ thukuru. Umaga ũingĩrĩte wĩra. That is 16 years ago. Yes. Rĩu thaa ici nĩ graduates. Maihũrĩte ũguo matarĩ wĩra. Graduates nĩo marathi magetha nginya domestic wĩra wa domestic manager. Yes. Yani ũkarigwo, my God. Tondũ rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Na ti kuga ithuĩ nĩ gũthoma. Aca. No igua karũgano na githĩ ti Ngai agakũiguĩra tha. Rĩu niĩ nĩkĩo nyihaga mũno na ngera Ngai. Humility. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ tareke ngũre tondũ andirikania kũraihu nĩ ndokaga hĩndĩ ya kameme yarĩ kũrĩa ona harĩa Rogonot. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhinyĩre mũno nginya nĩ ngoma ndagucagia tũthigara. Rĩu kũrĩa kwahanaga kwa ndũci ũkĩingĩra lift-inĩ rĩ he andũ aya magucagia mathecagĩrĩre hore kamũthanga-inĩ ndokaga ngarogota ciothe ũgacigucia ashtray-inĩ na nĩwe ti kwenda niĩ nĩ ndĩrera Ngai na nĩ tũgũthaitha Ngai mũno ciana citũ ciarĩkia mathukuru nĩ irĩkĩtie mathukuru iratamaka Ngai acihingũrĩre mĩrango na arĩa monete gwa kũruta wĩra ithuĩ Ngai atũteithĩtie tũgakorwo twĩ kwa kũruta wĩra. Share the little you have with those that are na wakorwo wĩ kũndũ wĩra-inĩ tiga gũtũrĩkĩra andũ humbĩra nda tondũ ndagĩka ya Ngai gũkwĩrora nĩ ĩmwe na gũgũcurũria ona maũndũ kũgarũrũka noguo rĩ. If you have the opportunity, thank the Lord. Yes. If you are blessed, thank the Lord. Yes. Wacha kutapikia watu. Nawe ũreterera gĩa na patience. Be patient. Be patient. Oh yes. Ngai ngwĩre maũndũ mangĩ tũgeragĩrio rĩ makome magũtũthomithia. Tareke kũhe example. Preparing you. Hĩndĩ ĩyo ndarĩikanga for 7 years rĩ. Ndakinya handũ ndiarĩhaga matatũ. Of course ndingĩkĩrĩha matatũ ciothe cia kayo. Tondũ we konda. Rĩrĩa ndonire wĩra kameme rĩ. No ndamenyerete mbia cia o mũthenya. Rĩu nĩ ndandĩkwo mũico wa mweri. No nginya njetere end month. Ũguo ndirona marupurupu make. No tondũ mĩaka 7 ndarĩ matatũ-inĩ rĩ. Niĩ ndaumagĩra wĩra ngaingĩra matatũ tarĩ ni mwene. Oguo rĩ gatiribu kau ndathire matatũ-inĩ rĩ Ngai nĩoĩ nĩ ngabatara fare no tondũ ndaikanga ndirarĩha matatũ nĩ ndathiaga ngaikarĩra matatũ ngainũka ndiani ndiokĩra rũcinĩ ngĩetha fare ipo siku ndageririo kaũndũ-inĩ kau tondũ Ngai nĩoĩ hau mbere ũrĩa ũgaikara ndũkanariganĩrwo nĩ ũguo ndingĩriganĩrwo nawe Ngai nĩ arakũheire platform nene mũno ya mamirioni ona ũkanyamũ kanini tithe cokeria Ngai ngatho na ũkahutia ngoro ya mũndũ na ngacoka o kũu matatũ-inĩ ndatũraga ngaria na andũ arĩa atatũ tũkonaga tũngĩteithania ikara ũguo totarĩ ĩtũtĩragwo guoko gũkũ gũtikamenya gũkũ kũngĩ ũrĩa gũikaire. Wow, I love that. So ĩno no yothe no gũkwĩra happy birthday. Oro sio nĩ ũkũrete nganja mũno tondũ wa mũcomba nĩ akwambĩtie kũrehe heshima ndogo na rĩu nĩ araigua nĩ ndaingĩra rĩu mĩaka ya mama rĩu ndĩgũtwarana na atumia hapa kwa hapa rĩu ũmenya we bado ndona rĩu ndirĩ gũthima rĩu ndirĩ mũyuthi we wĩ fresha bado o thĩinĩ wa ũtumia rĩ rĩu wa mũcomba rĩu nĩ mũtumia nyitwo guoko nĩ angeci na njaki warĩire rĩu acio rĩu no makwe we wĩ fresha
Jackie ona ngeito ndagiuga miaka nani ni ndiramemenya ndaraiga riu ucio ni mutumia weru we fresha na mere waweru acio ni atimia akongometa rucine tene ndiranira ni nyuma excited muno riu ndayo sasa Mary ai wautania ribia iPhone ilikuwa nakwambia happy birthday amara inywe police officer turamureha DCI turamureha na igoti ritoka ngogo ozoka kugura iPhone we ona musara wagirwo nugatuikagiria kindu thank you taru birthday ya baby tio kandu manena shati Pali, yo ni mali ya umma. We bless the Lord. Amen. We are super excited. Na reo the maratondekera, thank you so much. Ni turona ndumiriri cia nyu Jackie Warire ni wake muona haria na gamu. Nioka. Ona Karago wa Muraya. Nioka. Thank you so much. Tukoro habirwe moigire tucokerere na ndagitari Dr. Kamotho wa Kore St. Bridget Hospital umuthi aratwira understanding and overcoming tathoma retoreu ablomania indecisiveness ugo kwa gutua matua andu matiratua matua andu matirahota riri gutua matua haya indecisiveness rekeo ke ndagitari maudo magakorwo mega. We should not despise humble beginnings. We should take them positively. 100% modo gwetwo blessed hunter. Ona modo gwetwo riri Jadida Kiplenge kule mushi munene wa Naikuru. The same sentiments. Yes. We should not despise humble beginnings. True, yes. Modo hau riri cokeria Ngai ngatho ni hau riri. Cokeria Ngai ngatho. Rocio ti rwaku, rocio ni rwa Ngai. Maudu no macenjie nginya utuku. Na wewe na munyaka guthie wega na guthie we uri kwenda kwa mundu ni kwenda kwa Ngai. Nyita mundu ungi guoko. Yes. Na tutige kuregera guku mundu. Mwaka yake tutigagitikira gutuo redundant. No ruwa njira nie ndina miaka 16. Niyo ngauma ru guku. Tondige kiuma na mwaka umwe. Ndege gagira go park. Ono mararegera. Obici mageko atia. Nie gagira go kuria. Ugo andu marakiregera biu. Wakora mundu agithoma script. Ega turute wira. Amigite oko. Understanding. No mudagitari munene ni thirikari ekoro maracokia mababuzi kuria wira ri ngocia ni kuo thina umaga turoiga tu exit ri imagine okirwo rathi kwa gikoro mabilioni ni maracokio kirimo-ini andu maturite ku nginya tugeciarwo mari minister na ni kuwa ina miaka 35 ucio mukoroko korwo mbeca icio nicio ikamatura matu-ini reke ngwira na ndire na uru by the way onogiro Afrika yothe ri taruo na ndora marathi kurura gitura kiu kia EU ri hatakiri mwana hau korone geritaya ukariko kaibesa ici ciganaga cia kazi mundu ucio hangire bia raigua twerone njogu agahetwo ministry 5 na neretherwo EU na noigua ati ni agacoka anegene February 2027 kandu mendaga atia ndakwira andu ni mehere mundu akinya miaka engiri kuiganira tondu kuri mararira ona ciganagira gikomba ni kwehanirira hura star 708 hash ucoke ucagure option 1 niyo buy ticket wona mariki uguo ni ukuona box ithatu red blue and green ucoke wikire pin yaku ya M-Pesa box icio ithatu cina gatagate ga ciringi 100 na 500 tuko tugethana nawe tuigue wahingura box ri urutire ki ibigeni kelele kuma Alabama mashiringi zenyu hapo si tunataka pesa nyingi wacha turudi gava mashiringi zenyu hapo mabati useless mnasema nini imagine si tunasema hata wenye hawajaipata opportunity wape opportunity hanini mundu urathi wa vicokerwo ati ukona experience ya miaka 5 kuruta kuna nduheagwo chance aiko mundu ina miaka 8 na constitution ile ginya 65 ukina ndu mena 8 Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera ĩna ũgima mwega na magetha makaingĩha. Na nĩkĩo Tupande by One Acre Fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by One Acre Fund ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5
na ndagika 53. Mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIPS Technical College uri na mweke ku join intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake ni rathie na mbere. Tosherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Muikari wa Kagemi na matora maria marigiceirie gatatu gaka tariki 15 tugakorwo tukigangarira imwe kwa imwe live kuma Kagemi town tumagaretio ni fegi ya Equity. Ni ukeyumeria ukiucamania na ataramu kuma fegi ya Equity magotaririe cigie motungata ma fegi cigie ngombo o hamwe na one Equity till number. Ni gatatu gaka tukigangara live kuma Kagemi town. Mwigariko wa Kameme Kayuka Muingi iharo-ini. Yitsa! Alan wasala notikiri kunyitio geni kwa moyo mkunjufu gwithiru tariki mathako narua itagwo Super Sub Washington Gavukimundo aka Yuaka Sungula. Ndikimuna ucio mfira wa mahoro cia mbere maige football tournament gicigo-ini kia Bunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga irathie na mbere na gukomoranio kuria mwigariko mwingi wigarikitwo na cira fikagira kiharo-ini wadi-ini ya Wamumu iharo-ini kia Good Samaritan. Richard Mugo aratutaragia mwigariko uyu wothe utarawigarikitwo. Timu cia mbere kugwa kiwanja irari timu ya Rorie na timu ya Matithi-ini ira iraringirwe mbao imwe gwa kibugu ni timu ya Rorie, guku nayo timu ya Rorie Queens ikaranga na Ivas Queens na mbao 4-1. Matithi-ini iracokire kuingira kiwanja ria kere na kuria iracemanirie na Barcelona, Matithi-ini ikionia Barcelona rukungu rwa mbao 4-1. Final timu ya Rorie irakathikirwe mbao 2 gutena macokio ni timu ya Irrigation na nditimurano ici cia mere maingi football tournament no igukorwa ikithi na mbere muthiani wa kiumia giki. Riria ciana cito civa mwere kuna networks ciraform social na business bandu bakuthi kunywa njovi kana kuthie into crime makoragwo magitweini niketha magacinda na niketha makathie finals. Ngirivotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo na ngiruge mwe kwemwe nginya kurorwa gaitikiria narua ngumithira mugariko rathie na mbere na kwigarikwo kumurikira thogore wa thaki kuria thoko ehinguritwo thiini wa ligi ya Ngeretha kuria kungina ni ati nguthi na ngiri ya kirabu kia Manchester City kuria Ngeretha Kyle Walker na kurwa miaka 34 yarone kwandikithio kuria Italy ni kirabu kia AC Milan kuria kuririkana ko yo kandrathi ya miaka 2. Kyle Walker oho ni kuririkana ati ahota kunyitanira na aria mari uthu nao ati Inter Milan kuria Giuseppe Meazza akomborithio na thogora wa guthakira kimera kiu meka wega ongererwo miaka iganona. Na turi ku bũrũri-inĩ ũcio wa Italy Serie A ni ati manager wakio Antonio Conte ni igite nyeredo tungata wa Alejandro Garnacho uria no korwo miaka 20 okianyite kanya karega gutigwo ni nguthia miaka 23 thakagira kuria Georgia Zivachi Kvaratskhelia urarikanite ni kuma kirabu gia kuria Franja gia Paris Saint-Germain kio PSG. Jitsa ugu niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gavukimundo aka Yuaka Sungula. Yeta Kameme Kayuka Muingi tutioyaga mathako na ithako. Sensei College. Yes, Sensei College marakumanyithia ati we mwana kana murutu urarikirie KCSE na nwenda guthie college njega uka Sensei College gukura fataro ID yaku na KCSE certificate kana grade. Guku ni guthomera Sound and Media Department, Mechanics Department, Driving, Electrical, Hairdressing and Beauty, Hospitality na kothi nyingi. Sensei College ni mahitũkĩtio ni NTSA, NITA na TVET. Sensei College heaga arutu environment njega muno ya guthoma makama equipment cio kĩrĩu na arutani ni qualified.
mena campus guku na Nairobi ona hamwe na muciĩ munene muno wa Nyaikuru kuria Nyaikuru town. Intake ni ya omweri. Admission ukuhura namba eno 0707 964 600 0707 kana ucerera rurenda-ini www.sensaitechnology.co.ke. Kameme kayo kamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu town 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magukoro gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ninge wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 hari thiko 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan ire huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Githe autihega twareri umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Erugurwa Central Bank of Puliza haso. Yes, na kupuliza haso na kauduka hudhu muno oro ya thimo yako kahinya star 708 hash star 708 hash usoke wana option 1 neo buy ticket. Wali jako buy ticket ni okuona box thato red, blue and green. Shagura area okwenda o box ina besha atagate ka green na rimwe na ngiri 500. Wana wari kioguo ni ogwikira pin yaku ya M-Pesa ukoroke hotanira hau kuma gwa puliza haso. Deacon College of Hospitality and Beauty. Leo demandeire intake ya January officially. Deacon College ni manyitanire na kaburi cia Keba Florita, Glass Cup International na Magaton Group. Ni marahea rutuo sponsorship ya 50%. Hioka campus ire yakuwe nawe wihuria form ya sponsorship. Deacon College turenda gutigirira ciana citu cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Marevye kuhetokera 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Gatatu tariki 15 mweri uturi Fegi ya Equity manyitanire na Milele FM magakorwo magikurehera road show mwaki. Road show ikambiriria Dagoretti Corner, maigira Naivasha Road, Gitanga Road, Kawangware, Donyo Market, marekereria Kagemi. Ni wakona mweke wa gushamania na atangathi ngũthi ara wendete ya Milele FM are Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, Oshoke Osajamrone Bahati na Young Flamers Dancers. Ni ukeyumeria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na Fegi ya Equity kugerera 1 Equity till number. Ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya kũgitĩra we, family yaku ona biacara yaku. Ni ugoka tukenere hamwe. Equity, karibu member. Right, thank you so much. Tuthiete wega tugithi na mbere na gucanjamuka ndagitari ni akinyite no kugeithania akugeithania turugie itha na tucokererie na topic ya muthenya wa umuthi cigie ugima mwega wa meciria. Ndagitari, happy new year. Happy New Year wake Ruba. How are you? I'm very fine and happy to be back. Thank you. Karibu sana. Yes. Karibu. Now of course ugikorwo na mwaka mweru mwega. Wena irathimo cia Ngai we hamwe na family yaku hamwe na St. Bridget Hospital. Ni ungionire andu maigana ona nawe korwo wina kibeti gya gutwara mwanake kuria university. Yo sana arahitukire muno oranjiria araina Dakoria is he sick? Yeah, 84 points Kogo. God bless you so much. Karibu sana. Direda ugeithani na warike kugeithania. Tuthomero mohoro ni mora wa njiko na kuma hau hatiri undu ungi tugwika tugucokererie na ndereti ya muthenya wa umuthi tukirora ugima mwega wa mwiri. Nikugeithia muthikiriria. Yes. O haria hothe ari. Megucia hanini. Na njuge ndina gikeno. Right. Ni tondu wa gucoka kirima-ini. Oh yes. Na irathimo ni cianjitie guka o uguo wauga ciana gwika wega. Right. Na murata wakwa uyu tukaga nake Oreboro. Yes. Riu aretwa ithe wa Adrian. Aroire riako Boro Jimmy. Adrian. Wow. Riu ni arakigeire na kahi. Wow. Na ndirona ona ni acenjetie mukinyire. Na athi uguo ta mundu ugite mwana. Right. Kahi anga hari undu gekaga thuri. Ni aracenjirie mukinyire. Ukamenya wate tinyeje. No kihuthanio no haithuru. Congratulations na kongena makai meri. Yes. Right. Ndehe ngeithi cia director witu. Yes.
Steve na Wadia na St. Bridget fraternity yothe njoke ngeithie director wa Gratha Academy kuu nikuo mwanake wakwa athomeire matongore arimu othe matongoretio ni director Atha Waweru ngeithie director wa Good Shepherd Academy Naikuru tagwo Frank Mwangi na ngeithie Ayubu wa Shira akoragwo ari arugamirire boda acio nio manjirite ngugeithie. Yes, very good, thank you so much. Karibu sana na mwanake wa riu ni Joshua ni arathakira medicine, architecture architect uria metagwo othe omwere congratulations from the Kameme family. Tukurugia itha maura Wanjiku ari haha tucokererie na daktari kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muingi. Mundu no arege wira angĩheo tondu ni arona ekweo wira hatari na mwiho. Kweli andu aya hari anga matina batara kuruta wira uria twarikanire twikeri agatigwo marakara bandu wana maingiro ngoro-ini maketha kura maciani. Ngiona social media ni iramuruma agiriire gucoka analog. Tari utago ku project cia gwikira town ino rami cia rugamire ciothe o haria Uhuru atigeire. Kari no twamiendete muno makiria no currently thaisi utiro no muturona egitugute athie na mbere na ikari oya ati ndari na mweke wa gutungata kahinda karaya uma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Uishi wa makorofia gwakiriria Nyanduma kaunti-ini ya Kiambu na aria matekuingira university marorio maigire thiini wa thukuru cia kothi cia moko. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme kayo ka muingi ngikuamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni athuri magicokereria magiri na no mogururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Arimi amakorofia itura-ini ria Nyanduma gicigo-ini kia obunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu ni macakaite gukorwo makiagagio ni aici amakorofia mao riu makihoya ruhonge rwa ugitiri hamwe na wathani wa matura kumateithiriria kuhukia uici ucio ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Wanjiku wa Wanjiku. Kuongerereka gwa ciiko cia uici wa makorofia itura-ini ria Nyanduma Rari kaunti-ini ya Kiambu nikuo gucungiriirie arimi a makorofia kwiruturura na gutariria menyamaro yao. Uraiwo matunda maria twendagia ma export maraiwo makendio na kilo na koguo mukurima ndari kindu arona thiini wa mikorofia yake. Riu andu ni marakarite tondu ona nake aria maragituia no aria itu no mageria kwaririo matienda kuiga. Marauga matigitwo o magitara hathara kuona aici acio maracema o hindi ya magetha. Gakora mundu muti iguru akiia mikorofia magoka magatua ati ya kilo uguo murimi ndari kindu arona. Makionekana kuorota broka cia makorofia mwena uyu na kuga ciaya gukorwo nicio iracungiriria kuongerereka kwa wici ucio ni moritie mateithiririo uria mangiambiriria kiganda kia makorofia na turegistrwo at least makorofia mau tumendagie turegistrwo mundu atua makorofia make onokorwo ni 200 tugurirwo onongo twiguragirwo na kilo tukagurirwo wega undu tutekuhota kuhuthira broka icio iratuiga akwo ni andu acio maragura mikorofia ya kilo kambuni ire heo nyene matugurire mikorofia ri no broka icio iratugurira nio maratuma tuyu tondu magitio ri matina mikorofia kwa migunda ni kumana na wici ucio wathani wa matura hamwe na ruhonge rwa ugitiri matabanitie giikaro kia arimi aya arimi makihoya honge ici kumahukiria wici uyu munyinyi wa county commissioner wa Rari Samuel Kariuki akiuga ni marire mitaratara ya kuhitana na wici uyu. Wale wanakuwa na hiyo maneno sana sana kushiriki kwa hii maneno ya wizi ni wenyeji wale vijana wa nyumbani, lakini tumekubaliana tukiamusha nyumba 10 na community policy tutakuwa tunaweza kuidentify ni akina nani hao wanasumbua wananchi. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njitagwo Wanjiku. Aciari aria ciana ciao itanegwatira maumirira mega kigeranio-ini gia KCSE aria mategukorwo magithie university marorio gutwara ciana ciao igeke kothi cia moko ni amu ni megukorwo na mieke miega ya kwandikwo mawira ona kana kwiyandika o ene ta uria mwandiki witu mwena wa Murang'a George Kimani aratutariria.
Ritana ria aciari gutwara ciana ciao iria itaneka wega kĩronereria gĩa KCSE guthomera kothi cia moko rikĩtio cukuru-inĩ wa secondary wa Gĩtugĩ mwena wa Mathioya na ũrĩa arutwo mathomaga makĩinũkaga mĩciĩ. Njĩtagwo Madam CEO Andanduta gũkũ Mathioya, andongoragia gĩkundi gĩtagwo Dream Hub Community Based Organization. Tũnyitanĩire na andũ a wendi mwega Haniel Njothi Foundation. Nĩ tũkoretwo kũrũmĩrĩra mwana ũrĩa ndanahota kuona grade cia gũthiĩ university aingĩre vocational centers, na nĩ tũrĩ na vocational center ciambĩrĩirio nĩ Dream Hub. Ũguo aciari matigakue ngoro, twina vocational centers itiganĩte na no ũthiĩ tware mwana waku kũu erute kothi ya moko, no erute kothi ya thitima, ya plumbing, carpentry and joinery. Mũndũ no anjĩrie hau Technical Institute athiambatĩte ũguo nginya atuĩka wa gwĩka degree. Na hĩndĩ igongona rĩrĩ arutwo arĩa mekĩte kĩgeranio kĩu nĩ makenereirwo nĩ ũndũ wa kũgĩa na moimĩrĩra mega. Anjeri Kamau, mwarimu mũnini wa Gĩtugĩ Mixed, twĩ haha gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma KCSE ĩrĩa yanĩrĩirwo kahinda gakĩte hakuhĩ. Nĩ tũrekĩte wega, tũrarĩ na ciana 105 ya KCSE. Nĩ tũrahotire kwa ũmwe wao akĩnyita grade ya A- kana angĩ mena B- na ngĩmũgwanja mena C+. Rĩrĩa rĩa mũico twarĩ na A- cukuru ũyũ nĩ ta kĩndũ mĩaka 12 mĩthiru. Nĩ kĩndũ ingĩenda kũhoya thirikari no makire thukuru rabu, tondu rabu ĩrĩa iho mwe ũkoraga andũ nĩ marahihinyana, ũgakora mekwamba gũikara meterere arĩa angĩ mathome. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Dream Hub kĩrĩa ningĩ no kĩhũranaga na ciĩko cia ũnyui wa njohi o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ Mathioya nĩ kĩranĩire na arutwo acio, arutwo arĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ o hamwe na arutani ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũhotani ũcio. Njĩtagwo David Mwangi wa Waiganjo, Chief Gĩtugĩ Location. Kuru ũrekire ciana 105. Wĩra wakwa ta area chief nĩ kũrũmĩrĩra atĩ o mwana nĩ a transis, nĩ mũĩ ũhoro wa government 100% transition. Arĩa magũthiĩ university mathiĩ university, arĩa magũthiĩ college mathiĩ colleges, arĩa magũthiĩ polytechnics. Tũgũtigĩrĩra o mwana nĩ a proceed na nĩ athi gwĩka kothi akũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Arĩa nao othe makuruhanĩirio na igeranio cia kĩbũrũri moritio gũtigĩrĩra atĩ arutwo matinakanjĩrwo moimĩrĩra ma igeranio ciao. Nĩ ũru mũno, ũguo nĩ tũngĩenda akorwo nĩ thirikari kana ministry kana andũ arĩa marangĩraga igeranio, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mwana atuĩke nĩ akanjĩrwo igeranio. Nĩ tũngĩenda thirikari yo ikinya rĩrũmu. Njĩtagwo Henry Macharia Kũrũmbũ, ndĩrarĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa The Gĩtugĩ Mixed na ndĩramanage kũgĩa A-, ngĩenda gũthiĩ University wa Kenyatta University njĩke medicine. Njĩtagwo Elisafa Niro, ndĩrahotire kũmanage grade ya C+. Kameme FM kuma gũkũ Mathioya, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na rĩtana hota rĩrĩ kũrĩ arutwo aya rĩgaikio mwena wa Thĩka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Kũringana na mũrutani mũnene wa MP Chania Boys Thĩka James Gĩtaũ nĩ atĩ arutwo arĩa marakorirwo makĩaga grade ya kũingĩra university matibatiĩ gũkorwo magĩteanĩrio. Gĩtaũ akiuga namba nene ya arutwo aya nĩo makoragwo magĩtherema na njĩra nene na kũrĩa marabatara gũkorwo makĩonererio gacĩra ka kũingĩra cukuru iria ithomithanagia kothi cia moko. Mwana ũcio angĩ-encourage na nĩguo twĩkaga, angĩ-encourage na atuĩke properly guided, ciana icio nĩ ithiaga ũguo na iga-succeed mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ meweka technical courses cia moko no athiĩ eke cosmetology, ũhoro wa beauty, ũhoro wa plumbing, ũhoro wa masonry, building and construction. Maũndũ mau nĩmo nĩtũkĩmataraga mũno mau ma cukuru mageka course icio nĩgetha mũtũrĩre wagĩrĩra. Ona kũrĩ o angĩ ona makoragwo na C+ na makaopti kwa gũthiĩ campus kana university, mũndũ akauga nĩ nderirwo no njĩke kothi ya mũthemba mũna. Tawahithũrĩtie arutwo arĩa othe makoragwo makĩingĩra cukuru-inĩ ũyũ othe makoragwo marĩ na thĩ wa marks 400 na Gĩtaũ akauga kũrĩ na mũrutwo waingĩrĩte na marks 296 ĩndĩ aracokire kũnyita grade ya A, arũmĩrĩirwo nĩ kĩhĩri kĩa arutwo 212 arĩa magũkorwo makĩingĩra university gatagatĩ ka arutwo 337 arĩa makorirwo magĩka kĩgeranio kĩu. Kũringana na entry behavior iria ciana iria tuoete nĩ kuonania there is a lot of value addition. Tarĩu he mwana wĩ haha ũretwo Wasike Crispus aingĩrĩte na marks 296 na araumire na A-. Ũguo nĩ twagĩte na value addition ya 3.9. Okorwo nĩ ciana iria citoete out of arĩa mararĩ na A-, A plain and B+, ciana iria ciarĩ na 350 marks and below nĩcio nyingĩ out of that category. Rose Mwangi, Kameme kau ka mũingĩ cukuru-inĩ wa Chania Boys mwena wa Thĩka.
Na riboti ĩyo kuma mwena wa Thika nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhokwo nĩ aciari. Nĩ manyitanĩire na Class Cup International na Magaton Group magĩteithĩrĩria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe waihũrie form ya sponsorship kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mona nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Boost ya Mwago leo ni 4 times stronger. Huu mwaka mpya sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kiri Channels. Sport ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Petans Driving School and Computer College. Mwanare kurekia form 4 dokare keikare mushie. Mwadikithia Petans athomithio kothi ya driving na instructors qualified na accredited na NTSA. Mwadikithia kuhitokera Petans enrollment platform thimo-inĩ yaku *483*4# olumirire makinya amokere hongera special offer ya 30%. Arahoka na ohomoke mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Hey, inventory cost check, spreadsheet iko, bili ya stima aish, kwani ni exam. Lakini access ya up to 100% in asset financing, 24/7 cash deposit machines na hadi 250 million shillings in loans with my KCB business account. Bana hapo hesabu imekubali. At KCB tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge, na hapo ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Neza Vita na dakika 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ gwa Kameme gũtirĩ pressure. Gũkũ gwa Kameme nĩ kwĩrekereria. Aikorwo nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩhokete tũninĩre mũthikĩrĩria stress. Na ithuĩ tũkoragwo tũmwĩhokete atũninĩre stress. Tondũ ũngĩingĩra comment section kwanza ya arĩa makoragwo online. Maratũiga kuo gũtũiga. Measure throughout. Ũkĩhunjio
kwina murimo kwina rigitari ukiarererio infection ukiarererio kidney stone matiaga iyundu ri ukaigwa andu aya ni andu very important ni andu very serious koguo nio matukinyagiria cai na nä tå mwendete må no nginya arä a me diaspora acio nä o makorwo marä ingä nä o makorwo kå rä a online tarä he madamu tåragia nake wä tagwo ani mä gå nda akoragwo Alabama nä o kä ra rå cinä tene gå tiuni nä ti tene tha ici tiguo metoro ä ti mathaa manana mbere imagine they are there we love you we appreciate you na nä auga na nä makwä ra happy birthday ke twä kä re kä jumra all the diaspora. Thank you. Na ukinyeri happy birthday ciao. Thank you so much. And God bless you. Atoro tuthikagiririe toro. Ona Bishop Urare wa Darugo ni tuthikagiririe toro. Bishop Urare. Na Kenya. Tiate me mathaa mbere. Ithangethe. Thetu wa kiria aruta wira Darugo. Baba wa ngethe. Puliza haso. Athikagiririe toro na ndari diaspora. Othe nä itu puliza haso hihinya *708# *708# ucoke ucagure option 1 nĩyo buy ticket wona wari chugo nĩ ukuona box ithatũ red blue and green box ina mbeca gatagatĩ ka ngiri na rĩmwe na ngiri 500 wari chugo no pinya kwa M-Pesa gwĩkĩra nĩ ucoka wone kĩrĩa wehotanĩra nĩ *708# urumirire makinya. Blessing Kate, Devi Ezi, Manderu and Murithi Mureu, Emilio Kavogo, John Rose John, Sarah Ndegwa, thank you. Miano arauga toguo riu. Ya kire toguo riu. Edwin Edu wa Bashosho, Devi Ezi Dendero Geshoe wa Tata Mary ona kemitambo-ini all the toguo riu. Toguo. Simon Muracia. Yes. Happy birthday. Thank you so much. Mena Georgina wao marakwire happy birthday. Thank you. Mudogo itwo Grace wa Samira Mobiles. All the happy birthday. Asante. And God bless you. Sawa. Wote. Ciothe into blackets. Twacekera kiondo kimwe. Thank you. Cioe. Asante, I receive and thank you so much. Happy birthday. He muthuri ugwitwo the late Kamalisa. Kore ni ndaheanite horo wa gukorwo ndahotire gukorwo akihurukio muthenya wa last Friday no igoti ni ria hakio nario na riritikirie muthuri ucio ahurukio koguo ni hindi arahurukio kuria Kandara pole sana Kamalisa koguo Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na koguo horo ucio no mwega tondu Ngai ka wendi wake koguo tugacokia ngatho Kigodwa Oman Events. Thank you so much. Thengio ni kuhurira reke ngumiririe riria Ngai ehaku gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Dhahabu Land Limited ni marenda kugutua investor mwena wa Malindi na nikio marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha o wari hashiringi 10,000 ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe na dhahabu haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio Fielder kana Probox Kobook plot yaku hura thimo 0707 177 177 kanoshere Dhahabu Greek Towers Roiro onekana Elika Plaza Tupande by 1 Acre Fund meha gutara we murimi ohoro wigi onoru wa tiri waku tiri munoru ni ukuragia mimera miega ina ugima mwega na hinya tondu ni ukoragwo na nutrients nyingi na njigananu ni unyuaga no kaiga mai ona kwagia mbura nini koguo kona magetha maingi na mega gutigirira ati wina irio cia kuigana no kona mbeca ta murimi no tiri waku gikorwo ti munoru ukuragia mimera itari na hinya mathangu maya makoragwo me yellow ni undu wa wagi wa nutrients ni undu ucio magetha makanyiha niguo hote kuongerera unoru wa tiri Tupande maragutara wongerere thumu na witheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nimo maundu maria matumaga tiri wage unoru waguo kwamukira mataro makiria megie kuongerera unoru wa tiri waku shera duka ya Tupande by 1 Acre Fund kana wari na Tupande agent udongo wangu dhahabu yangu Neza Vita
na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Muikari wa Kagemi na matura maria marigicĩirie gatatu gaka tarĩki 15 tugakorwo tukigangarĩra ĩmwe kwa ĩmwe live kuma Kagemi Town tumagaretio nĩ bengi ya Equity. Nĩ ũkeyumĩria ũkĩũcamania na ataramu kuma bengi ya Equity magũtarĩrie ciĩgiĩ motungata ma bengi, ciĩgiĩ ngombo o hamwe na one Equity till number. Nĩ gatatu gaka tukigangara live kuma Kagemi Town. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makĩria magũkorwo gĩkenera 0 monthly fees ĩrĩa gũteithagia nĩ maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ningĩ wakona mweke wa gũkenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makĩria makũheaga salary advance loan iria ũhũragĩrwo maita na 1.5 times ya mũcara waku. Githĩ hau ti hega? Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Erugurwa Central Bank of Kenya. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ciandĩte wega thaa thita na ndagĩka 25. WCW and good afternoon. Jetagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the T Master. Nĩ ngatho kũrĩ wona tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, ona we ũratwĩrorera, we ũratwandĩkĩra, ona we wandĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia HBD. Happy birthday, God bless you so much. No turenda kwĩra ciarĩ itũ arutwo arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa form 4 na nĩ kwenda gwetha college ũtarĩ na mũndũ ũrakũrie nĩ grade, doesn't matter ararĩ na ĩrĩkũ. Yes, ndukareke ikare muciĩ. Ona korwo ararĩ na grade ĩrĩa ithuĩ twagĩte. Iria twagĩte. Ithuĩ twanyitire twĩ nawe. Ndĩrona nĩ kũrĩ horo nginya wa media gũkũ sense nĩ gwenda gũ confirm this media. Kwĩna media. Kothi cia kanua na kũrĩ nginya na kothi cia moko. Mwana gũkũ egũthiĩ athome na gũtura makania kĩrĩa aranyitire athiĩ eke sound and media. Haya no eke makanika. Mwana waku no eke electrical kana hair dressing and beauty. Hospitality athiage na gũkũ Shams Camp gũikaria andũ. Kana athiĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ta ICT na agriculture. Igeranio rĩ gũkũ rĩ nĩ hĩtũkie nĩ NTSA NITA na TVET. Gũkũ Sensei College kwĩna environment njega mũno ya mũrutwo gũthomera. Mena kĩndũ gĩgwĩtwo boarding facilities. Ũguo mwana wa kũraihu nĩ ũkakome akaroka kĩrathi rũcinĩ tene. Agacũnga kũrĩa nĩ gũcũnga. Agacũnga agokĩra ageka atĩa. Mahe namba cia thimũ. Namba ya thimũ ya Sensei College nĩ 0707 964 0707 Very nice. 964 600. Yes. Kana macerere gũkũ office ciao Naikuru kana Nairobi. Kana wĩngĩre rũrenda-inĩ nĩgetha ũkĩone kothi ciothe. www.sensei.technology.co.ke. Thank you. Turi bengi ya Equity manyitanĩire na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki. Road show ikambĩrĩria Dagoretti Corner, maingĩra Naivasha Road, Gĩtanga Road, Kawangware, Ndonyo Market marĩkĩrĩria Kagemi. Nĩ ũgakona mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi arĩa wendete Milele FM Are Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, ũcoke ũcanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera one Equity till number. Ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya kũgitĩra we, family yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity,
Karibu member. Right, karibu member, ata sisi ni member. Dagitani ni tuwacokererie na riu turenda kunyita horo uyu wa understanding and overcoming indecisiveness. Tagota. Nindiraigua ni wathiite cukuru wega. Na ndirenda tumakio ni ritwa riu ablomania. Tondu iramaanisha kuremwo ni gutua matua. Ni matua tutirahota gutua matua. Indecisiveness. Na niyo ndirenda turore umuthi. Yes. Tondu ni kwanjiriria turanjiriria mwaka. Asteci ni ahiuka haria nginya mundu uyu itha waka kenge ndarigo mundu ucio nduga ni muciiri. Natigira kumuhutia mokonyo. Waigatia muthuri ka kugite indo iga muthuri ure ni muciiri. Ni turamuhiuhiria. Na meri igana mwana. Ni thiko. Wiki kiri araudi gukirora stage tondu ritho agiikia riu ningi mama nake. Niwe. Ona manjirie gucokanithaniro haria ndaingira. Na ndauga ndikuingirira. Na ithuĩ tukirea tondu riri. We ritho mundu angiikia. Ndui ndarona ni ndiramurora. Stage ni arahoria thitima. Turaria horo very serious. Wa abromania. Ritwa ria serious ria mental health. Muthuri we wa mwitau. Oreboro ri Stacy ahetuka uguo na hipster. Mama arenda kurekia thimu nginya ona ndirakioya guoko iguru warigwo tiwe ndirerokire ni moko ndirwo iguru ndarigo ndacoka ndariga anyway ama ni muciire haithuru ni makionge na makaimeri tugikia atia okay ni bururi wa Kameme siria Bishop JJ koro maguko ni angeiga kwi mundu uranunga mburi Eranungira mwena uriku eranunga Kameme niko ati horo wa kuremwo ni gutua matua ucio niguo turarora tondu riu ni kwanjiriria turanjiriria mwaka niguo na angikorwo mundu ni ekwenda mwaka wake ucenjie ri ni agirirwo kumenya gutua matua tondu ungirora thiini wa muturire andu aingi ni makwamite tondu ni mararemwo ni gutua matua ona thiini wa barabara ni kugiaga accident mundu araruta signal aterenda kuingira u agacoka agathie a different kiria agoka hatitwo agoka aga confuse andu aingi muno na riu ona kwina andu magirwo makorwo mahikanitie na ni amwe mahikite ndagitari na matire maratua matua macio sasa imemwagwa ona kuri andu baronania magirwo gukorwo na atumia atatu na maragiika no mwe riu horo uyu wa gutua matua ri ni uhoro uhinyagiriria andu aingi muno na andu aingi metigagira gutua matua tondu wa kugia na guoya ati matikahitie Taru ndirona thaici tondu kwina andu mataneka wega kigeranio ri kwina andu mena a lot of stress na ni no njuge nyumiririe andu not important nyumiririe andu othe njuge atiriri kiria mundu anyitaga thiini wa cukuru ri tikio kidita mainaga muturire wake I tell you kiria kidita mainaga muturire waku ni drive iria winayo the passion na turi uri ohotaga gutonyana na andu tondu andu ni oindo na gutire mundu gwaga tondu na mundu wa dino athie rute wira wa kuhaka rangi na hote kuhaka rangi muno na andu ayo ithuothe to nginya tutuike madagitari ona coka cukuru ugathoma kahora exactly get to where you are exactly kwaga gutua matua ri ni kunyitagwo andu aingi aria maremagwo ni gutua matua ni makoragwo na kindu twitaga anxiety na ni twaritie horo wa anxiety kugia na guoya ati ndahota kuhikia kairitu gaka kanjurage kana hikie kairitu gaka kana njoyo ni mwanake uyu age wira uguo na kwaga gutua matua no kurehe depression taru ni ndehagirwo mundu ni aciari ukaigua kiuga atiriri uyu arikirie cukuru na gutire kindu endaga aikaraga oro uguo nona ni aremetwo ni gutua matua thiini wa kirikaniro ri ungithoma wega ni ukuona ona Ngai ndendaga mundu utarenda gutua matua to taru ndirathomaga ibuku ria James chapter 1 verse 18 rirauga atiriri ati an indecisive man is unstable in all his ways ati mundu tatuaga matua ri ndahotaga gukorwo agi succeed thiini wa muturire undu ucio ngiri ibuku ria Proverbs nario rikauga atiriri ati trust in the Lord with all your heart and don't lean on your own understanding tondu rimwe andu mageragia gutumira ugi wao gutua matua magakwama ndui no ngorote ugage oriri kwina kiurana niwe riu ugi witu ndu tuteithagia
Philippians re nayo yugaga I can do all things. Philippians 4 verse 13. Yes. Yugaga I can do all things through Christ who strengthens me. Oguo ni kumaanisha atiriri ati niguo tuhote gutua matua mega ri ni tukunidi gutwarana na Mwathani. Gikuyu nakio ri gikauga atiriri bari yangeka ri makorirwo o magika matari meka tondu maratindwo makiuga ni megwika na matireka. Yes. Na nä ndä raiguä hä ndä ngä må raragia gå kå na ndä rona gä kå yå-inä rä maå ndå mothe marä a marä very important rä matuagwo nä elders. Gä kå yå nä kä oä gå tua matua ti kä ndå atä gä a kuoya oro å guo koguo nä kä arä na council of elders atä ona wahira må tumia wena ihu må irä tu wena ihu ti må ndå å cio mwene atä agå gwä ta nä athuri megå ikara thä na mauge tondå nä wagera ngero ä no anga ndiå å kå rä ha thibitarä anga ndiå å gwä ka atä a koguo na gä kå yå nä kä oä gå tua matua nä kä ndå very important. Å ngä rora ona thirikari nä rä cabinet nä guo ä gateithä rä ria å rä a å ratongoria gå tua matua. Ona kanitha nä koragwo na church executive maå ndå mothe mangä tigä rwo bishop rä nä hekå gä a thä na na å ngä rora rä å horo å yå wa gå tua matua rä nä tarä å ra affect everybody. Ona thirikari å rakä ona gwä kå ndå ä tarahota gå tua matua marera ä abduct ciana marega cirekia nona nä ronania indecisiveness nä tarä ndä ramenya how to deal with them. Okorwo nä kanitha onakuo kå hä ndä å koraga kwä na mathä na macio ma andå amwe magetä kä ra å rä a bishop auga angä makarega rä u nä kä å ndå kä ratindä ka andå othe na ngwä ciria rä u andå nä maranyita uhoro ucio uri uthiaga. Wow. Yes. Turi hau no wagithio ni ng'ang'a wa St Bridget Ambulance araiga well tuned driving standby kabisa. Sasa ng'ang'a Daniela types of decisions mithemba ya matua maria mundu angitua ri undu wa mbere ni kuri matua maria twitaga rational decision. Rational ni riri ni kindu uranidi uhuthire hakiri ciaku. Yes. Tariu ugithi kugura nguo tondu ndirona we very smart umuthire ona ne kaba birthday yaku yukage o muthenya nguo yo ri watumirire rational decision ciari nyingi ugikombe ukiona ino ni thaka na niguo ni ratwarana na kara yaku ngenderio ni Wangi collection. Thank you Wangi collection. Acio nginya maguteithiririe kumicagura ri matumirire kindu tureta rational decision. Yes. Riu ni kuri muthemba ucio no nginya wicirie niguo utuike itua riega na ni hari ingi twitaga impulsive. Tariu nyumba ingitua gwaka na mwaki na mwana waku enjari no ndungicaria gathomo metate wambe umenye temperature ya mwaki ati uri huana ukuruga kuu thiini utegwika atia umurute doesn't matter utegwiciria ona mundu angigwa swimming pool ini na ni wigutubira ndugutinda ukirehe maundu ona ko drown ocean. Exactly. The divers maigira ku ona ngari ingihurana na wone hena mundu ungisave ndugutinda ugika calculation. Yes. Riu iyo niyo turamita kiria impulse decision. Haya ni kuri personal decisions decision iria umekaga ciaku wanyita. Yes. Na ni kuri group decision ati atumia ni manyitanaga ona meciria maine makameki decision ati wona woya mbeca citu uricokagia cihuana uguo no wona wageria kurehe maundu maku personal makarega tondu hena group decision. Na ni kuri professional decision. Yes. Taru no wigue kuringana na wira waku uri urutaga ri ni ukwenda kuongerera githomo. That is a professional decision. Gwiciria icio ni njega. Very good. Tukirora thiini wa situations that require decision making ni kukura vatara andu magakorwo makimenya no nginya matue matua. Undu wa mbere tondu gutua matua ni very important. Yes. Ni kuri na kindu twitaga daily routines. Right. Ta thaa cia gukira ni wagirirwo kumenya thaa iria uri ukiraga. It's very important. Undu ucio ngi ni riri ni wagirirwo gutua matua ma andu aria ukurehe hakuhi nawe matuike arata aku tondu kwiragwo if you pick 5 billionaires ugutuika the 6th. Right. Wona 5 idiots wa pick 5 idiots you be the 6th idiot ugutuika the 6th. Koguo choices iria tumikaga cia aratari ni very important. Wow, I love that. Undu ucio ngi ni personal hygiene. Taru no nginya utue matua wokira ni ukukinya magego tondu ungiaga gukinya ndungitwarwo igoti-ini
Tikorora. Ela henda gitari. Ugo. No manya uyo sana ni mundu wa matirio ukageragia gukorwo we a bit serious. And ara guthikiriria kurigo. I want to be a doctor and behave like my father bwana. He's one of the patients. Life dia dagalire. Too much seriousness. Too much seriousness. We not to hojere mo. Oh yes. Ndoko need personal hygiene. Ati ona njuire yaku. Ndoko need kumenya na gutire mundu rakwera mucinga. Na ndugitwaro hegi ati ndwithambite wiki ino. Ona ndu racenjia gakugi. Gutire mundu gutwara borithi. Atire. Iyo ni personal decision. Yes. Ya personal hygiene. I love that. Personal health yo nayo ri. We no ngimenya kana ni uririaga balanced diet. Wenda gutura. Urire atambuku. Wenda guturagio ni ma avocado ri. Ni thina waku. Right. Haya ndiwo ku make career decision. Career. Uguo waugire urenda gutuika mutangazaji. Mundu ni wororaga career yake. Yes. Ona uguo rauga andu ayi. Tau ndirona ko advise mundu wikite wega ni kuritu. Gucinda andu aya angi. Yes. Tondu no apasiu nyamu nyingi. Rathie everywhere. No anyita. Ru mundu ucio ni muritu. Yes. Iyo ni career choice. Undu ucio ungi mundu ni mekaga decision ya level yake ya githomo. Yes. Riu ona andu no matire magikwira ati wakinyire class 8 no ndu uyu ungienda kuongerera githomo ni ukuongerera. You can. So what? Riu iyo ri ni situation mundu ri ndagirirwo guikaraga ari oppressed ati anga ndathomire. You can make decision you coke cukuru tondu tha icio na andu ni mathomaga online. Undu ucio ungi ri mundu ni agirirwo ku make decision kana ni arenda kuhonoka tondu ndungirega mwathani no rege wainga. You know? You can make decision ya salvation. Undu ucio ungi ri marriage yo nayo ni kwenda make decision. Umenye kana ukwenda guikara we wiki kana kwina andu. Relationship or no relationship. Exactly. Na ni njuragia andu amwe ngona ni gukwama makwamite tondu manjiraga metereire mwathani. Na riu nyonaga mwathani obete atumia thaka. Wacoka gakora mundu rumia kiugetereire mwathani. Na mwathani na aketereire ucio we muitumia omwe. Riu koguo decision ya marriage ni very important. Mundu ni akonidi ku decide kana ni ari nyuaga njohi. Kana ndakunywa ithire kana athire kana ni moderation kana ni nako no nginyo make decision kana we mundu wa bangi kana nduri wa bangi riu maundu macio those are areas you need to make decisions. Tiko yumba duramenya when to get serious when not to get serious. You're a time waster. Exactly. Factors that influence decision making. He maundu maria matumaga tutue matua na njira fulani ni mariko. Undu wa mbere ri tumitaga personal interest. Tariu we ona korwo ni gucagura uracagura career ri ndwagirirwo gucagura career ati ringi ni tugeta ya gutuika ndagitari na ni witigirite thakame na cindano tani ndienda kurutuo ona taru he mundu ngianjiririe ati we ndangituika dentist ati aiguaga kanuona gake gakinunga uru riu imagine ati angihingurirwo ni mundu utethambite wiki imwe ati ni gukua ngikua nona riu ukona interest ciake na gituika doctor Irungu wa dental clinic mundu atuaga matua kuringana na ki na interest ciake. Ona mundu angiingira supermarket idipendaga na interest. Okorwo ni wanda huhu aguraga irio nyingi angikorwo ni electrician ekugura indo cia kiria cia thitima ucio ni undu umwe. Undu ucio ungi ni riri personal values. Kuri andu mapasiuaga kindu tariu ndirathomaga uhoro wa mutumia uyu wakoragwo kuria India etagwo Mother Teresa. Ati we angionire mundu murwaru ri kana ena thina aiguaga pain na nikio wira wake munene wari wa guteithia andu aria mena thina. Ndiracoka ndirathoma uhoro wa Trump. Ati Trump kiria etigirite muno ni gufail. Wow. Fear of failing. Of failure. Nayo imuproperaga riu nikio rocokereirie ni na koragwo believete onaga ngifaili niguo ngigia mathina. Riu ni tondu agatumia aggressive. Undu ucio ungi ucungagiriria uria mundu agitua matua ri ni personality type. Tariu ndwagirirwo kuga ati urenda gwika media na we nduri mwaria utagirwo ka studio wiroragirwo ni andu ta video guku kurenda mundu wina ukurenda mundu wina muhahe na ratukana na andu na mundu utara stress nginya andu ba mu criticize
Mundu wina thick skin. Koguo mundu we in the wrong place in Stacy. Watuika cai na kiri. Ati na ni urenda gukenia andu othe ri. You will not survive. You can't. Personality type ne shogagiriria. Ithe twa criticize ro me kare 16 na tutiragwa. Riu yo no ungiaga gu criticize wake riu ungirwara. Ni kurwara ingirwara. Ni njira gaikara uguo gatuika gakagie giskando. Ono ukienda undu gikoimira kamisa. Giskando. Ukiendaga ngui ciumire ugacangiria. Kamisa giskando. Yara misi skando. Controversy. Ndio tureta personality type. Mundu ni agirirwo kwi understand before amekite ki decision. Ona ciari no magirirwo kuroraga mwana. Tondu ni wonaga mwana waku uri athiete. Angikorwo ni wona ni wa mathabu muno na ni endaga gutara. Ni thie mathabu. Ucio no athie atuike accountant. I love that. Tondu mathabu mendaga bia ona bengi gutikoragwo kerere. Ungitwara mundu wa kerere ni cikura. Ni ikura. Undu ucio ngiri ucungagiririo ria mundu egutua matua ri. Ni andu aria uceraga nao. Yes. Na nikio ungicera na andu marenda maendeleo ugwikorwo nawe ugitua kiria matua macio ma kwenderea. Wacera na andu mekaga maundu you will find yourself ugika maundu. Media nayo ri ni contributaga decisions. Tariu ingigathiriria kindu muno nyonaga tariu soda ya Coca-Cola ri it is not the best. Tondu na ndonire rimwe ngari yakwe rehete thina makanika agiitiriria haria terminal-ini nuona na nginya ngiuria atiriri kai kagatia nda no warora tondu ni igathagiririo muno ri ni soda iri andu mendete. Koguo media ni iri a lot of influence. Undu ucio ngiri ni kindu kingi gicungagiriria uria ukumake decision ri ni knowledge yaku yo ndu uria wiho subject knowledge. Tariu wengi kwira utare mundu uhoro wa media ri ukumutara wega mu tondu ni subject ura understand. No riu ungithie urie gathemba uhoro wa kurera thungura ri agukurehera maundu matari na menyekana kuria mari Boko oe boko imwe ya saimo ya man saimo riu ndwagirwo gucangiriaga maundu utaramenya. Undu ucio ngi ucungagiririo rio ku make decision ni state of mind. Tariu ungiingira supermarket wi muhutu ukugurania irio ungitua go choose mundu utetwo ni ungi wahota kurugira king'ang'i tondu no kindu kirahituka ukarugira. Riu niona njiraga mundu ndakana make decision ari emotionally hurt. Tondu no ume njiguaga cucu akiuga ati no ume ndia etagwo ndia ngumerie anga uruge kuri ki ndia ngurage no uruge kuma rugio-ini utonye mwaki. Koguo state of mind ni handu hangi. Yes. Tuigire the effects. Effects ri. Tuigire na dalili tugithia na ihenya. Niguo effects cia kwaga ku make decision ri. Undu wa mbere thina wa kwaga ku make decision. Thina wa kwaga ku make musimamo. Exactly. Thina wa kwaga musimamo ri. Na gutua matua. Na kwaga gutua matua ri. Ni gutumaga mundu agie na low self esteem. Tondu no ngikorwo wi kamwana na ndu cogothaga tuiritu no uri onaga tutu tungi tugika ukaigua wewe na stress na ni irehaga frustration na ikarehe stress na tu ni irehaga kindu twitaga trust issues ukaigua nduhotaga kwihoka andu tondu we ndu gutua matua undu ucio eyo ni utureta personal impact. Ni impactaga self esteem yaku na level of confidence. Haya effect ingiri ni no twitaga professional impact. Mundu utahotaga kumeki matua wega ri ona thiini wa career yake ri nda progressaga tondu ringi ni agirirwo kuongerera githomo na ni aregire kuongerera. Number 2 ni tondu wa indecisiveness ri ni agiaga na kindu twitaga poor performance. Koguo mundu professionally ni agirirwo gutua matua niguo ahote gu succeed. Effect ingiri ni social impact. Ungikorwo ndutuaga matua wega ri ni ukugia na mathina thiini wa relationship. Tariu we mundu rume ongereka gutua matua ma kwenda mutumia waku wega ni murigianaga nake. Na tu ungikorwo ni uraremwo ni gutua matua ri uritindaga ukuitwo ni andu ni tari wina dependence syndrome na andu ni manogagio niwe ukona ni maraku isolate mugaga ucio ndamenyaga kiri arenda ndaremenya Ndio na kwi mundu athiaga mukawa orio ni wite kuria kia koria wita we ungiria ki korwo ni ungienda ki ati copy and paste appetite ukona mundu ucio ndaranyita kiria arenda kana akauga atiriri ndehera irio njega
na mukawa gutikire irio cirugagwo njuru no na life you need to know what you want. Oh yes. Effect you generate organization ire cingirega gutua matua wega ri ni maremagwo ni ku utilize resources tondu no gukorwo nginya kwina ngari na ni ciagirirwo gutumika handu na citiratumika na no kugie kindu twitaga poor moral ukona andu matire na psyche ya kuruta wira tondu wa indecisiveness. Very good. Dalili cia gukorwo mundu ucio na ndari matua tuaga sign imwe ya kuonania wewe na thina wa indecisiveness ni gukorwo ndukoragwo na self confidence. Self confidence ungiaga kwitikia tariu mwanake uteyitikitie ndangihota gucagura kairitu ona kairitu gateyitikitie gatingigia mundu mwega tondu gakuhingirwo ritho no kimundu kirahituka uguo gitari serious kaumerie nake kaumerie andu aria makoragwo na thina uyu wa kuremwo ni gutua matua matiendaga guikara mari oiki tondu ona no mariganirwo ni kuria kana kuhuhia no kwi andu nitamendaga gutinda makiririkanio maundu ni andu angi ukaigua we ni uriire we na ndani yaku andu hauta parasite maundu mothe ni kwirwo wiragwo undu ucio ngiri ungienda kumenya wina thina wa indecisiveness urituhagirwo ni kumiki nginya ka decision kanini ati nginya kiria ugwikira muthenya ucio ni kirakugia undu ucio ukaigua ni urakugia muno uratinda ugita andu ati mako decide hindi ya birthday yaku ri ati ugwikira ki haya undu ucio ngeniriri ni kindu giki twitaga procrastination. O gutinda ukiuga ni gwika ni kuhikania mwaka uyu uri ndungithira itari na mundu nona ukauga uguo miaka no guthie rathi na mundu ndakirutaga mithuka ati tumenye ni akurire undu ucio ngiri ni kugia na dependency ne kuri andu angi no mundu ni endaga ari mwaga korwo ari independent ni ati onyuaga cai riria angi maranyua uthiaga kioro waigua ungiuga ni arathie urona mundu ucio na thina undu ucio ngi ni kugiaga na anxiety kana depression haria wagirirwo ku make choices waigua handu urenda ku make choices ukanyitwo ni stress ucio ngi ni riri nino twitaga paralysis through analysis ugatinda ukianalyze maundu na ku overthink taru no ungi overthink uhoro wa arume no wage kuona mundu mwega tondu gutire mundu perfect riu ku hindi mundu endaga unyite uri uraigua no urenda kiria gikumira ri ni mukurwa nakio otherwise no uture na paralysis through analysis undu ucio ngiri andu aria makoragwo na indecisiveness matindaga makirigireti ni tondu wa maundu maria mekite in the past ona wagura nguo eno ugacoka ukona ingigurire na wagura ngari eno ingikire okorwo thiaga kanitha eno ingiathire eno uguo iyo gu second guess ni another sign iyo ingi ni riri ni kugiaga na guoya ati wona wa make decision ri ukona atiriri ingi make decision ingania ni we gukorwe murata wakwa acoke andige riu ningi ukanjia gu stresseka very good na wa muico ri ni gutuika obsessed no horo ucio wa kuremwo ni ku make decision tariu he mundu uranjiraga atiriri ati arigagwo ni kiki uru nake ati tondu ndahotaga gutua itua o ririku riu iyo ni sign ya kuonania wina thina ucio. Very good. Dama Damaspears aranjira ati I have learned the effects of failing to make decisions. Exactly. They are the kwina effects. Wow. Causes nikigira tuma mundu age gukorwo agitua matua. Undu wa mbere ungikorwo wi mwana ri ugikura ukriticize muno o weka kindu ukanegenio ni wagaga confidence na ni witikagia we nduri mugi enough na aciari mathikiririe hau tondu mwana kiriendaga muno ri mwana endaga gu congratulate eka wega no ungiona ndareka wega ri mundu ni kumwariria mwaragiria no horeri no ungimu criticize muno no atuike no aikaragia heho akaingiria heho andu amwe wonaga maturite mena heho guku nginya street ini ri yumanite na uria marerirwo undu ucio ngiri ungigia na aciari overprotective ati thaa ciothe ri ndungirekwo uthio tukane na ciana icio ingi
Adrian niki gitumire umeja utari na kagoti. Nona? Umevaa sweta. Umevaa sweta. Umekula. Umekula. Wira ucio ni wa Jack. Ni ukororire umuthi. Oguo aradicaidirwo maundu mo. Aradicaidirwo maundu mothe. Ucio ni ucungagiriria mundu gukorwo ari na issue iyo ya indecisiveness. Undu ucio ngeniriri neurological factors. Kwindi mundu athiaga brain yaku ri tondu ni hari part ya brain ire tutaithagia ku make decision ri igakorwo ina thina. Riu ukona we nduhotaga ku make any decision. Undu ucio ungi ungigerera trauma. Any kind of trauma. Taru kwi andu riu maremirwo ni gwika mathabu tondu agwire ithabu rimwe akianurwo ni mwarimu kana kurumwo. Kana kurumwo. Nona? Mundu ucio ri agatura hau ari paralyzed. Undu ucio ungi utumaga andu maremwo ni ku make decision ri ukucaga uhoro ucio wa kuremagwo ni ku make decision ri ni uhoro uyu wa riri tumitaga biasness kana prejudice ati atikana nake ucio ni mutumia ni kioi taru na kwi andu matathikagiriria atumia ao. Wow. Nwanyita tondu monaga atiriri ati ndari kindu aramenya na niguo make decision njega ri mutumia ni ari kindu kitu twetaga intuition. Akwiraga undu ti mwega no wamuria ni kindamenyaga no ni arafiri timwe riu nyonaga ungicombine intuition na rational ya muthuri ri uko make decision ki njega. Undu ucio ungi ugiragia mundu ahote ku make decision wega ri ni gukorwo utari na knowledge ya undu ucio wiho. Tariu ungikorwo nduri na knowledge ya kurera kana ri nduri warera mwana nduita twana twa mbere tondu ni the first born aciari makikuhuthagira ta experiment matagikoragwo marerete kana riu na nikio wonaga ona tene mundu agia mwana niguo kaga andu angi marerete twana niguo magaikara magigukorrectaga nikio anga first born cie machungu muno cie mathina maingi tondu ona citiui kwirora tondu tha ciothe ciuragio mwana akihia umako nona cituagwo co-parent. Haya undu ucio ungi ni riri ni kwenda gutuika perfectionist. Perfectionism ri no ikugirie uremwo ni ku make decision tondu ona andu metagirira perfect condition. Undu ucio ungi ri kuri andu marekaga ku make decision as a coping mechanism. Coping mechanism ni riri ingi make decision ya gucaria mundu ri acoke andere ni kugia na stress no ingi ikara uguo njikaraga ri ndiriga na mundu ndenda na riri itarenda ngaikara itari nona riu yo ni gukombu aramitumira ta coping mechanism. It's not a solution. Iwe ngiri ni negative experience ungithio make a decision igatari kega ri tariu mutumia uri wa make decision yake hikio ni mundu akiunwo kuguru ri ona gathuri othe makiuna na kuguru riu mwiraga atiriri kaingania na ni araguthikia othe metaga hiti kaingania na ni araguthekia urarega kuhikia niki agakwira atiriri yangenyu na kuguru na hinde au niro ni gucina kanyamu gaka gakora katamba gaka gakora ho igoti-ini kagoti-ini akihura bathi iwe ngiri ni fear of responsibility kwi andu maetigagira nginya kugia ciana matigacithomithie iwe ngi ni riri ungigia na many choices no kwi hindi ugiaga na choices toguo ndirauga andu aria manyitite iri they can fit in very many careers. You lose it, now you can have a problem, you lose the track. Exactly. Undu ucio ngiri ni ngugite ungitinda ugicriticizewo tha ciothe kwanza ni andu aria bitikitie ukriticizewo ni mamu wanyu ukriticizewo ni baba wanyu wathi kanitha ugacriticizewo ni pastor bas we no wagia mathina. Wow. Gwicira no tuthi hau hangi tukinye hau tuthie hau hangi mundu gwitwo Gathembe ndeciria ni mukunjitira security tundamane aranjuria Mwangi aruta ni raida wa kuria kwa spares anajuria amekufi arachate kajuria amekufikishia check. Haya bado kwani ameshikwa kwani akuwa na reflector ama helmet na jiria kenyitwa na seki. Excuse you no igwaru iheo rere uciroka check na nduthi na rajira toguo ndamwira bado toguo overcoming riu andu mathikiriria wega riu ndagitari nigetha nogore tuguru riu andu ni mahone ara ndagia bata wa kunogoka andu riu ni mahone undu wa mbere wenda kuhona uhoro uyu wa gutua matua wambe wimenye jijue tiga gwikaga maundu tondu ni mekagwo
ukugia na mathina maingi muno wambe wimenye undu ucio ngiri menya kiria wendaga tigaga kuga ni urenda kindu tondu urona andu angi makienda ona he mundu ungi onire mundu etia kindu akigona ni neyo kiu nikio ndirenda uyu woete akimwira atiriri we ndungitumira kiu tondu ni canga no weciragia ni mai no uyu ni muhonoki areciria ni mai na ni canga riu ni wega mundu ni endaga kumenya muturire-ini kiria endaga toguo undu ucio ngiri no wega ugasik consultation kuri experts ng'ombe yaku ona yarwara ri witaga veterinary ni witaga veterinary ungianjia kwira mechanic agukwira mumihe uiro na ni agukuhingisha andu aingi magiaga mathina andu aingi magiaga mathina ni tondu wa kuria uteithio to the wrong people undu ucio ngiri okorwo wina option cigana ona ri nduciandike thi ona angikorwo ni kairitu na kena tumwana tutatu ri utwandike kana tuna tondu no wega gukorwo na choices. It is wrong to choose from one. Ucoke u choose the best option. You pick the best option. Undu ucio ngiri mundu ahotaga ku make decision wega ni tondu wa confidence. Koguo ni wega ugakoragwo wina confidence. The other thing, do not wait for perfect conditions. No one is perfect. No one is perfect. Apart from the mighty God. Ate ugage ati ukahikania ndio anga wage aki. Taru nyonaga andu aria matamikaga decision ri ona ta ya gukena ri. Maugaga atiriri nie ri ngakena ndahituka kigeranio. Mahituka kigeranio makauga ngakena ndona wira ri. Ngakena ndatonga. Ngakena ndagia mwana. Ngakena mwana na akiahika. Riu happiness delayed is happiness denied. Tiwega gweterera perfect condition. Undu ucio ngiri ukimake decision ri ugasik support ya arata na family. In fact andu aria makao me close nawe ri ni maguteithagiriria ku make decision ona arata. Undu ucio ngi decision njega ni ciendaga mahoya. Spiritual support. Nyonete gutiri kindu kingi guteithia ukimake decision ta faith. Hau hangiri ungienda kumenya gutuaga matua ri anjiriria gutua matua manini. The more uratua matua manini to small decisions noguo ugiaga confidence yako make decision inene. Undu ucio ngiri ukamanage stress yaku by relaxing. Tondu ungitua decision wina stress ni ukuona thina. Ucio ngi learn from your past. Maundu maria uri weka na magathukana ri move on tiga kuregera hau. Ucio ngiri ni ungiigua ni maundu maya ni makurituhira ri ukakwe doctor kana go seek professional help. Na jugi atiriri hena mundu wina kaukora haha arauga atiriri na Githwairi ati baba aliniambia ati pombe ni adui yako ati baba wamwirire njohi ni adui na ke Jesu ri akauga mpende adui yako. Riu ati ararigwa atiriri egubuata ithe kana Jesu na adui ni pombe na Jesu raiga atia Jesu githe ndarauga wende adui yaku. Ndagĩtarĩ thank you tuhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ Yova waki that was perfect kuri andu aingi muno especially kare turona online na 20014 maroiga mimi nimeguzwa decision faith learn from your past. I love that. Thank you so much. Na rĩu nĩtũkũhota gũtua matua ndũikaraga ndũrĩ nyama-inĩ na ndũrĩ kũrĩa kũngĩ wĩ njagatha ni na waremwo ugasik advice tuhe thimũ itu ni 0785 155 550 0785 155 550. That was a very interesting topic. Ni hari nengi ni 0729 111 103 0729 111 103 no gakorwo ugiteithika tiga kuihuria ati ni ukuhota thi kwi ndagitari ti wega themba ndaguka kunywa cai waku. Bye Dr. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you too. Asante. Na mugire na mwaka mwega. Thank you. Na mutue matua mega. Thank you. Petans Driving School ne thukuru otaburekanete hari